Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Njitagwo Bishop John Githiri. Na niĩ njitagwo Rachel kana Reverend Rachel wa kuria na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Tukinyitanira nawe gugwitira kesha ya muthenya wa Friday kuria kanitha-ini witu wa Githiri 44 Theophilus Church kuma thaa 3 cia utuku o nginya thinacara cia ruci-ini. Itikira tugakorwo turi hamwe nawe tukigoca Ngai witu. Wow, ririkana ni Friday ino ya mweri 26 the kanitha-ini witu wa Theophilus Church Githiri 44 haria stage-ini ya sokoni. Umanite na Roysambu ugiuga wigo sokoni, waigo sokoni ukuona kanitha twi hakuhi na petrol station yetagwo Akon petrol station, na Ngai witu ni egugwika maundu mega. Ndukanatire kesheyo ugoko wetereire gucemania na utugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai. Amen. Ni tugakorwo turi live thiini wa mitambo-ini itu ya Theophilus TV, na ni tugakorwo turi live mwena-ini wa YouTube na Facebook. Ni tondu wa andu aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega, mugiuka tuthaithe Ngai hamwe, tuhoe Ngai hamwe, kesheni mukiomba. Githe tiguo kiugo kia Ngai kiugaga. Wow. Amen. Wow, kogo karirikana guka tukeshe pamoja tukiomba. Amen. Na tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Ndukanatere kesha kuria Githiri 44 muthenya wa Friday. Ni ugakorwo kuo? Ni ngakorwo kuo. Nawe ni ugakorwo kuo? Ni ugakorwo kuo. Amen. Karibuni sana. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo ndika marugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani tuthaitire na thina na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩ
nĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Yeah.
magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru muthenya wa kinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe
guoka-ini kwa urio ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Njitagwo Bishop John Githiri. Na niĩ njĩtagwo Rachel kana Reverend Rachel wakuria na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Tukinyitanira nawe gugwitira kesha ya muthenya wa Friday kuria kanitha-ini witu wa Githiri 44 Theophilus Church kuma thaa 3 cia utuku o nginya thinacara cia ruci-ini. Itikira tugakorwo turi hamwe nawe tukigoca Ngai witu. Wow, ririkana nĩ Friday ĩno ya mweri 26 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githiri 44 harĩa stage-inĩ ya Sokoni. Umanĩte na Roysambu ũngiuga wĩgwo Sokoni, waigwo Sokoni ũkuona kanitha twĩ hakuhĩ na petrol station yĩtagwo Akon petrol station. Na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ndũkanatĩre kesha ĩyo, ũgoka wĩtereire gũcemania na ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai. Amen. Nĩ tugakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV, na nĩ tugakorwo tũrĩ live mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũgĩũka tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, kesheni mũkiomba. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Wow. Amen. Wow, kogo karirikana guka tukeshe pamoja tukiomba. Amen. Na tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Ndukanatere kesha kuria Githiri 44 muthenya wa Friday. Nĩ ũgakorwo kuo? Nĩ ngakorwo kuo. Nawe nĩ ũgakorwo. Nĩ ũgakorwo kuo. Amen. Karibuni sana. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kindu twetereire wira wa roho kirie guthira ugatindĩrĩre waigwo kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo kigaya moyo na thũmbĩ ya moyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigwo kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigwo kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ
mũciĩ mũthaka nĩguo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha, ũkĩrĩ mwega rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai na kwĩhoka Ngai mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũci-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩgetha tũkĩmenyerere mũno na tũgoce Ngai mũno na twĩtĩkie Ngai mũno.
mwathani aroneneha muno. O hari uri na kuri uri uigue wi kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Na kigongona giki kiamurirwo Ngai uyu. Ngai uhoyagwo na akaheana. Ngai ucokagia mahoya ma andu ake. Ngai umenyagirira andu aria mari ake. Uguo kigongona giki kiamurirwo Ngai mutura muoyo. Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwathani arogocwo. O bururi-ini uri uri uigue hau niho Ngai akwamurire na agatunyitithania nie nawe nigetha tuhote kurugamia wira uria Ngai witu atuhete. Bwana asifiwe sana. O kuri uri thiini wa bururi-ini wa Kenya uigue wi haria hakwagiriire muno ni tondu wa hinya na utorania wa Ngai witu. Ruci-ini ruru ni ngwenda tuingire mahoya-ini, ni ngwenda tuingire kiugo-ini kia Ngai, na ni ngwenda tutwarane na uria roho wa Ngai mutheru egututeithia. Ni ngituririkania ira turathomire ibuku ririku ira ruci-ini. Kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ri turathomire ibuku ririku, na nirio rirakorirwo rina comment nyingi muno, nirirakorirwo rina comment nyingi muno muno. Ona inbox yakwa ndirahotaga kuhihia na ndirera Ngai ni thengio. Uguo matu maitu ni matuite makuigua mugambo waku. Uguo maitho maitu ni ratuma mataukwo niwe, makona maundu maria wikite mohotani. Ti kuigua turaigua ngumo yaku, ni kuona tuonete wega waku. Ngai ni atuteithie ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Ni twakwenyihiria muno Jesu kigongona githeru. Ni ndakwambararia muno ruci-ini ruru, na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuririkanwo niwe. Ni thengio Ngai ni tondu wa mbara iria ruwite ciakwa. Ni thengio Ngai ni tondu wa kuhe matu ma gukuigua na guguthikiriria. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutaukwo ati turi andu ahuthu na tutingitoria utari hamwe na ithuĩ. Jesu muthamaki wa thamaki, ndahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe ruci-ini ruru, ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe ruci-ini ruru, ndahoya gutungatwo niwe Ngai kigongona kia matu-ini, ndahoya kurĩithio niwe nigetha hote kurĩithia andu aku. We wi Ngai, njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, uthambie there nigetha njagĩrĩre maitho-ini maku. Ndigaine gukuhĩrĩria metha-ini yaku Jehova, ndigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ-ini gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No rwa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mĩguĩ yothe ĩraraga ĩgĩthugundwo na ĩgĩthagathagwo nĩ tondũ wakwa, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũru wothe wathagĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩaku nigetha kĩhotane na kĩhatĩrĩrĩke. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩ moko-inĩ maku. Mbara ciothe muthamaki wa thamaki nĩwe ũrũaga na ũkahotana. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na aya marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai me guoko-inĩ gwaku. Tuiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre tũrĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũnene wa anene, wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti.
tutigithukanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, no tutigithukanie na wara wothe wa Saitani. Ureke tumiranie ngoro nawe nigetha tuhote gũgũtungata. Ureke tumiranie ngoro nawe nigetha ũtũrũgĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twehererie maũndũ marĩa marĩ magigi na marĩa marĩ thoni, marĩa mangĩtũconora na maconore rĩtwa rĩaku. Twehererie Ngai, na tondũ nĩwaragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩwarĩtie na iroto nditũ mũno na iroto ciĩ magigi mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma no gatuonia thugundo ciothe iria irathugundwo nĩ ahoi mĩhianano, no gatuonia thugundo ciothe iria irathugundwo nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Ũgatuonia thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kanitha waku na iria tũragũthugundĩrwo ithuĩ kĩũmbe. Nĩ thengiũ we tahitha ya andũ aku ndundu, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũreanaga ndeto iroto-inĩ na cioneki-inĩ, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ Saitani, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwonanĩtie arĩa moete imĩnji citũ, magacineana rungu rwa iria, magacineana kũrĩ diviners, magacineana kũrĩ ago na aragũri. Ithuĩ tũtingĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩtwa ma andũ aya na mbica ciao kũrĩa cioetwo igatwarwo, Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia ũtorania waku nĩ mũingĩ nĩ ũgũtoranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa ma bairo ciao nĩ ngucie, nĩgetha maharaganĩrio maũndũ mao mothe, nĩgetha maconorwo. No we wĩ Ngai ũrĩa ũrateithirie Moridekai ndagĩka-inĩ ya mũico, na ũramũtĩithia maitho-inĩ ma mũthamaki na nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Through gũthaithana na through kũhoya, Ayahudi othe nĩ marahonokire. Twagũthaitha rũciinĩ rũrũ tũririkane no tũtoranĩrie mbara ciothe. Twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũrũwĩrĩra na gũtũnyita guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Arĩa twĩtainie nao na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matumagaranagia nao, arĩa twĩtaga arata aitũ, matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũtungataga nao matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa tũrĩaga na tũkanyua nao matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa twĩtanĩtio nao, arĩa tũciarĩtwo nao, Ngai wakwa Mwathani wakwa matitũthugundĩire maũndũ mega. Arata aitũ arĩa tũrutaga wĩra nao matitũthugundĩire maũndũ mega. No we wĩ Ngai ũharaganagia mĩbango yothe, wĩ Ngai ũthengagia ũru wothe nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigaconorwo. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma tũtigaconorwo nĩ ndaimono, tũtoranĩrie no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Eheria thoni ciothe ũtũũro-inĩ witũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Mwathani tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai na kĩgongona gĩkĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩregana na mahinya na morutani ma Saitani, tũkĩregana na mahinya na morutani ma ndaimono, na tũkĩregana na magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Magongona mothe mararutwo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, twĩtigithũkanĩtie namo Mwathani. Acio mararuta tũtirĩ ngwatanĩro nao, na gũtirĩ hĩndĩ mangĩtuona ithuĩ, nĩ tondũ tũrĩ ahithe guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na tũrĩ ataranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ tũtoranĩirie. Gũtiramakania magongona nĩ marĩkũ mararutwo tũburi-inĩ, gũtiramakania magongona nĩ marĩkũ mararutwo kũrĩa ndaimono irutagĩra magongona macio. Gũtiramakania marĩtwa maitũ na imĩnji citũ na mbica citũ ineanĩtwo kũ. No Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtũhotanĩire nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa tũirigĩire nayo no tũthambĩtie nayo. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũcinaga na rũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru.
nĩ kũrĩ maiyaga nguo citũ magacitwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩ kũrĩ maiyaga njuĩrĩ citũ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ, nĩ kũrĩ maiyaga na iratũ na nguo cia thĩinĩ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ na ikarutĩrwo magongona methithi mũno, nĩ kũrĩ maiyaga mbica citũ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa caitani, nĩ kũrĩ maiyaga image itũ makamĩneana, angĩ magekĩrwo iraĩ-inĩ na angĩ magekĩrwo cuba-inĩ. Magongona maya mothe makuoha wĩra waku nĩ twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, na twamaharagania tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩ guoko-inĩ gwaku ithuĩ. Andũ aya manohwo mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ Mwathani mohore. Andũ aya manahingĩrwo Ngai kĩgongona kĩama makahingĩrwo kĩnji-inĩ ũndũ matarahota kwĩgarũra. Jehova tũhingũrĩre kũrĩa tũhingĩirwo nĩ Saitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ marĩ hinya na ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ mahonokanagia. Jesu mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtigũconoka nĩ tondũ wa wĩra waku. Ithuĩ nĩ tũkwambarara nĩ tondũ wa wĩra waku. Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru. Thugunda nĩ nyingĩ iria ithugundagwo, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia ciothe. Moko nĩ maingĩ manyitanagwo ma diviners, magathiũrũrũkaga magĩcaria ũrĩa mangĩhukia na mangĩng'ũria wĩra waku. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia maya mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithaga ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndaharagania mahinya na morutani mothe ma Saitani, na ngaharagania mahinya na mothamaki mothe ma nduma. Ngaharagania magongona mothe mararutwo, na ngaharagania makinya ma andũ arĩa moimagarĩte mathiĩ makagere andũ aku ngero, na njĩra ya cioho cia magongona mohoi wa mĩhianano. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndokĩrĩra magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wothe wa magũrũ ma sorcerers nĩguo ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩao kũhũndũka kuma tũburi-inĩ, mĩtino yothe ĩrĩa marathiĩ makĩambaga njĩra-inĩ nĩ ndamĩambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa ma-night runners magĩcoka kwao mĩciĩ, Jehova ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa mathiaga gũthika marĩtwa ma andũ tũburi-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa makoragwo makĩrĩkĩrĩria wĩra wa gũthika mbica cia andũ tũburi-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa marĩkagia kũrutithia andũ wĩra mũritũ tũburi-inĩ na kũmaikĩria maroho ma arũme na ma atumia, ma spiritual husband na ma spirit wife. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndaharagania magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũtikuĩra ahoi mĩhianano mũrigo, me guoko-inĩ gwaku ũharaganie wĩra wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, mĩbango ĩrĩa yabangwo ũtukũ wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩkĩbangĩrwo kanitha waku kĩũmbe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ ndabangũra mĩbango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndohora cioho ciothe ciohwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩrĩa kũrĩ nduma. Nĩ ndohora cioho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa ndaimono ciatũmwo mawabici-inĩ, kũrĩa ciatũmwo makanitha-inĩ na igongona-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki ndaharagania makinya macio na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa matũmwo barabara-inĩ na tũcuku makanĩrĩrie thakame, Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtirĩ thakame gũitĩka nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara kana mĩaki. Ndaharagania magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ hinya wa igũrũ na ũthamaki wa matu-inĩ, ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Diviners iria irĩ na marĩtwa maitũ moko-inĩ mao, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndomia moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagarũra nĩmĩ ici Mwathani itihota gũtũgweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre
nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Ngai. Tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na gũtirĩ kĩndũ tũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai gĩkuohwo nĩ Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona iria Ngai kĩgongona kĩa maũnjĩhokeire ta mũthĩnjĩri na ta mũrĩithi kũgerera gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa ciorotetwo na kũrĩa cioetwo na kũrĩa ihithĩtwo. Nĩ ndacihithũria na ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai ũigane andũ aku na ũkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ maroho mothe ma ndaimono ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtuohora kũrĩa tuohetwo, nĩ thengio nĩ gũtũhithũria kũrĩa tũhithĩtwo. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ kũrutũrũra image citũ kũrĩa ineanĩtwo, nĩ thengio nĩ kũrutũrũra mbica citũ kũrĩa ineanĩtwo, nĩ thengio nĩ kuohora marĩtwa maitũ kũrĩa maheirwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maroho marĩa tũrathĩrĩrio nĩgetha twĩrigwo ma gũtũũraga tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithagia rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mwene hinya. Maroho marĩa tũrahũrwo namo nĩgetha twĩrigwo twage kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe iria ciĩhithĩte na iria ciumĩrĩte nĩ ciakurũa, nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Ũhotanagĩra kanitha waku nĩ tondũ nĩ ũraũgũrire na thakame. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, ona Theophilus Church ndacihitha moko-inĩ maku. Jehova wĩgocithie na wĩonanie, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ithima iria weyete ikũnyuĩrwo nĩ andũ aku, na tondũ mũcukani okaga kunjuga ithima ici itikunjugĩka na itikũgĩa na maĩ marũrũ. Ici nĩ maĩ andũ manyue mahone, arĩa mahunĩte maciare, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa arwaru mahone. Ngai wakwa, ngetĩkia hinya waku nĩ mũingĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Gĩkĩ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, nĩkĩo kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ, na gĩtiĩtũtiga ũkombo-inĩ nĩ tondũ nĩ gĩtuohorete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ririkana arĩa mararuta wĩra Ngai kĩgongona kĩa TV-inĩ ĩno, ona arĩa othe marutaga wĩra makanitha-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, reke hinya waku na ũnene waku wonekane. Roho wa ũhinga, roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa ũici, roho wa kũhurunja, roho wa kwananga, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tũtuĩte matua mega na marũmu na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire we Ngai wa igũrũ, na tugĩte wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga harĩwe tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o kũrĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ciana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi, magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu, itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wabara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Get it.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na nĩ ngũrĩtie harĩa tũrathomete ira kĩroko. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ aratũheire ihinda rĩega. Ona ũmũthĩ maũndũ mothe marĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa atũmwo 4. Atũmwo 4. Twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 25. O tũgĩthiaga na mbere na gũthaitha Ngai na kwĩhoka Ngai. Atũmwo 4. Kwambĩrĩria harĩa 25 ya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ningĩ nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, o we ndungata yaku atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjoke? Nĩkĩ gĩatũmire ndũrĩrĩ ithogonjoke? Nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, o we ndungata yaku atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjeke, nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Ndũkae kũnegena, ndũkae gũthogonjoka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkae kũnegena kana kũnogona nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkae kũnegena. Bwana asifiwe sana. Takia ngũthomere kamũra-inĩ ga 26. Atũmwo 26. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire. Anene-rĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mĩcemanio ikarĩtwo, nĩ kũrĩ na cikaro cikarĩtwo nĩ anene na athamaki. Magekinyĩra nĩgetha makararie Mwathani na Mũriũ, nĩgetha makararie ithe Ngai na Mũriũ. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire. Anene-rĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Mũcemanio nĩũcemanĩtio wa Saitani na andũ ake. No mbara iria menacio no cia kũremera Kristo wa Ngai. Ajenda nĩ ĩmwe tu ya athamaki a thĩ. Monganĩte na magekinyĩra nĩ tondũ wa kũrĩa marĩte, magatunguha makanora, makagĩa na hinya, makona mena icoka, makona mena hinya wa thĩ. No mĩcemanio ajenda yao nĩmekinyĩire, anene nĩmekinyĩire na monganĩte hamwe
mareme mwathani ona Kristo wake. Mĩcemanio ya nene athĩ nĩ kuongerereka, nĩ gũthiĩ na mbere mũno, no nĩgetha maremere uge wa Ngai, nĩgetha makararie uge wa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha makararie ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na mĩcemanio ĩno mũkwendithio kũrĩa irio mũtarĩaga kĩa hinya, mũkwendithio maũndũ mũtendaga kĩa hinya. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua, na ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Bwana asifiwe sana. Athamaki athĩ nĩ mekinyĩire, anene erĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, wega wa Ngai ũroikara na ithuĩ, na ũtugi wa Ngai ũroikara na ithuĩ, tondũ mĩcemanio nĩ mĩcemanie, na no ĩgũthiĩ na mbere na gũcemanio. Kũnganwo nĩ kũnganĩtwo thĩ, na mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta magacemanio na mĩcemanio yao ĩgathira, na kũngĩ gũgatũmwo ma-representative. No marũngane nĩkĩ? Maracemania nĩkĩ? Nĩgetha mareme Mwathani ona Kristo wake, maremere Ngai Ithe, maremere Ngai Mũriũ, na maremere Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ na agenda ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa macemania mĩcemanio, anene na athamaki athĩ nĩ gwĩkinyĩra megwĩkinyĩra ũrĩa mekũhatĩrĩria wendi wa ngoro ciao na meciria mao ũrĩa gũkinyĩrĩra andũ, nĩgetha andũ mende ũrĩa marenda na metĩkie ũrĩa maroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ Ithe witũ, tondũ mĩcemanio ĩrĩa ĩgũcemanio na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcemanio nĩ ya kũhatĩrĩria andũ a Ngai, nĩ ya kũmenereria uge wa Jesu Kristo, nĩ ya kũmenereria ũmbi wa Ngai na kũnyararithia wĩra ũrĩa Ngai arutĩte na moko make. Bwana asifiwe sana. Mĩcemanio ĩrĩa gũcemanio nĩyo ũrĩa andũ mangĩhigeria kũrutwo wega-inĩ wa Ngai, nĩyo ũrĩa andũ mangĩguoyohio matige kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tondũ matiũĩ no nĩ kũwĩrigithia marawĩrigithia, nĩ mekũũtaũkwo mwene guo acoka kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Athamaki athĩ nĩ mekinyĩire, anene erĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. No wĩra wa tũhũ, tondũ ũrathi nĩ ũkũhinga, na no nginya ũhinge, na nĩ ũhingĩte. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkwagĩrwo kĩene, uge wa Jehova nĩ ũkwagĩrwo kĩene, ndũmĩrĩri nĩ ikwagĩrwo kĩene, ihunjio nĩ ikwagĩrwo kĩene,
Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igua mũgambo wa Ngai na ndũkae kũũmia ngoro, ndũkae kũnegena, ndũkae kũnogona, ndũkae gũthogonjoka kana warie ũhoro wa tũhũ, ndũkae kwambũrũrũka. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire mũno nĩgetha makararie Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. No na tondũ maramũkararia na athamaki ũrĩa me thĩinĩ waguo ũheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Tareke ngũthomera kamũra-inĩ kĩa hau ka 27. Nĩgũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ ti-itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli nĩmonganire mokĩrĩre Jesũ ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Ona hĩndĩ ĩyo Herode na matiaranagĩria na Pontio Pilato, makiũngana na makĩnyitana na makĩnyitana na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai na iria itamenyaga uge wa Ngai nĩgetha mokĩrĩre uge wa Jesu Kristo, nĩgetha macarie mehia harĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu ũrĩa wamũrirwo kethĩ agĩtherwo mahĩtia nĩ a Herode na Pontio Pilato. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ona ũmũthĩ. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menya mĩcemanio nĩ mĩcemanie. Menya cikaro nĩ cikarĩtwo. Menya thugundo nĩ ithugundĩtwo na ikarĩka. No cikaro iraikarwo nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩrĩrwo. Ti kuuga wĩra wa Ngai ũrokĩrĩrwo gũkũ Theophilus TV, Theophilus Church, nĩ thĩ yothe. Ũguo nĩguo gũtariĩ na nĩmo mahinda marĩa tũrĩ. Nĩmo mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene erĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Nĩgũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ ti-itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ ona andũ a Isiraeli nĩmonganire mokĩrĩre Jesũ ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtigithũkanie na ndũrĩrĩ ici itoĩ Ngai, ici itakũĩ na itakũmenyaga, no nĩ gũkwĩrigithia ikwĩrigithagia nĩ ciũĩ wĩ Ngai. Twaiga moko-inĩ maku mũnene wa nene, twĩtigithũkanĩtie na mĩcemanio ya thĩ ĩrĩa ĩracemanio nĩgetha mũrũguo okĩrĩrwo. Jehova Jire, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na we wombire thĩ na igũrũ, no gũtũma mũrũguo nĩgetha oke atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ũgĩtũma mũrũguo nĩgetha oke atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame,
ugituma mũrũguo nigetha ũkĩetuo harĩ mĩnyororo yothe tuohetwo nĩ Saitani. Ndetĩkĩrirwo nĩ Herode na Pontio Pilato, ndetĩkĩrirwo nĩ athamaki a thĩ, nĩ macirĩire kũmũgera ngero. Nĩ tondũ wa wĩĩ wao no athamaki ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo makĩnyarara mũrũguo. Ũmũthĩ noguo gũtariĩ nĩ mĩcemanio iracemanio mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wa kuorota na kũharagania wĩra waku. Nowe Ngai wa igũrũ ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, wĩra waku nduorotekaga. Nĩ wĩrũagĩrĩra, nĩ wĩyaragĩrĩria na ndũhotagwo nĩ mbara. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtiramakania ũrĩa anene mekinyĩire kana ũrĩa athamaki mekinyĩire. Gũtiramakania ũrĩa andũ marabanga kana maraiga ndũrĩrĩ iria itakũĩ na iria itakũmenyete. Na ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩgocithie na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkwĩra andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na tondũ nĩ twĩhokete, nĩkĩo twĩhokeire wĩra ũyũ. Na ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku gũtekũmakania ũrĩa arĩa mekinyĩire na ũrĩa moigĩte, gũtekũmakania matua marĩa matuĩte, gũtekũmakania riboti ĩrĩa marutĩte. Gũtiramakania. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Nĩ thengiũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩwe ũracirirwo mawabici maya. Ũrĩa mekũhukia rĩtwa rĩrĩ na rĩtingĩhuka, ũrĩa mekũnina rĩtwa rĩrĩ na rĩtingĩthira, ũrĩa mekweheria meciria ma andũ kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũtingĩhotekeka. Wega waku nĩ ũtũiganĩte, kiugo gĩaku nĩ gĩtũiganĩte, we Ngai wa igũrũ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ. Mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanĩtio nĩ anene na athamaki makĩenda gũthakia wĩra waku, Jehova nĩ ũmĩũĩ na ndũrĩ mũgeni nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ gũkorwo ũkĩmĩmenya na ũkĩmĩtaũkwo. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesũ mũthamaki mũnene wa anene. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ti-itherũ Herode na Pontio Pilato na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli nĩ monganire nĩgetha mokĩrĩre Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagoca rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonekanire mũtharaba-inĩ, nawe ũkiuga na kanua gaku wĩra nĩ warĩka, ũrĩa ũratũmĩtwo nĩ Jehova Ngai ũke ũrute. Rĩu ũgĩũka rĩngĩ ndũroka kũhunjia, ũgĩũka thĩ ĩno athamaki aya nĩ marariganĩrwo ũroka wĩ mũthamaki. Ngai wakwa mũthamaki mũnene wa anene matirataũkwo. Ndũroka kũringa ciama hĩndĩ ĩngĩ, ndũroka kũhingũra andũ maitho hĩndĩ ĩngĩ, ũroka wĩ mũthamaki ũkuĩte ũthamaki ũrĩa wĩgaĩirwo nĩ Ithe Ngai. Ũroka wĩ mũnene na ndũroka nĩgetha ũkue rĩngĩ, ũroka kũgĩra kanitha, ũroka kũinũkia irĩithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesũ mũthamaki wa thamaki, na rĩgũtũra rĩ inene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩega. Twĩiga moko-inĩ maku tũkwĩrirĩirie mũno, na tũkerirĩria gũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Ũtũtoranĩrie na ũtũhotanĩre.
harĩ athamaki aya mareciria nĩo mũico no tio, mareciria nĩo hinya no tio, hinya nĩwe, mareciria nĩwe ũtorania no tio, ũtorania nĩwe, mareciria nĩo twĩhokete no tio, nĩwe twĩhokete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, mareciria nĩo mena wathani no tio, we nĩwe wĩhokeirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Ũguo twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wĩhokeirwo wathani, twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wĩhokeirwo ũthamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu witũ, twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro
maruo weheragia ruo Ebeneza Torora ruothe Kweyokera ngoro eno Unjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kweyokera ngoro eno Unjehererie ruo Kana wapanueli Akwiro ni muthuriwe Akigĩa ruo ngoro Agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro Ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kweyokera ngoro eno Unjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kweyokera ngoro eno Unjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kweyokera ngoro eno Unjehererie ruo Weheragia ruo Karutorora ruothe Kweyokera ngoro eno Unjehererie ruo Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utaka koigoro nidu ayaka nyumba yothe kirika niamikirire Murata ri hinya ayure jamba Jesu Murata utaka koigoro nidu ayure jamba Jesu Murata utaka koigoro nidu igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu Murata utaka koigoro nidu igoro nidu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro ayũrĩ njamba Jesu Murata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrata, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũci-inĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũci-inĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na no rĩo tũrathomete ira, ndũnaririkania nĩ atũmwo cigana, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ twarĩ na rũgendo twambĩrĩirie, na nĩ tũrĩ na rũgendo twambĩrĩirie rwa mũnabii Jeremia. Na ndiũĩ kana nĩ ũraririkana twakinyĩtie Jeremia cigana, nigetha ũndirikanie na niĩ ndirikane na ngĩmenye kana tũkĩrĩ o hamwe. Nĩ ndĩrona prayer request cia andũ aingĩ mũno arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na mateng'eranĩtio nao mũno nĩ ũndũ wa vaccine. Ngai witũ amũhotanĩra mũno na amũrũĩrĩre. Mĩcemanio nĩ mĩcemanie na nĩ ĩrĩkĩtio wĩra wayo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ marathiritanwo gũkĩbutwo wĩra na maũndũ marĩa mangĩ, no thĩna ũyũ ti atĩ Ngai witũ ndaũĩ, nĩ aũĩ. Ruo rũrũ ti atĩ Ngai witũ ndarũĩ, nĩ arũĩ. Ngai witũ aromũtoranĩria. Kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka ũmakie thĩ akĩrũĩrĩra ũthingu wake.
noguo niguo gũgũikara. Tũtithiĩ mũno, mwetereirwo mwarie. Ngai ĩka ũũ na ũũ, o ũguo tu. Watua gũtuĩka mũndũrũmeki, watua gũtuĩka njamba, tuĩka njambaki. Amen. Na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũgĩũka wega. Nĩndĩrona andũ nĩmandĩka Jeremia 9 na Ngai amũrathime. No Jeremia 9 nĩtũrĩkĩtie na tũkambĩrĩria 10, no tũtiathiĩte mũno na tũtithiĩte mũno. Rĩu nĩtũmakaga ona ithuĩ nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Ũguo tũnyitanĩre hamwe Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na nĩgetha tũingĩre Jeremia 10 wega rĩ, tareke tũcoke na thutha hanini tũthome Jeremia 9 kamũra-inĩ ga 24 na 25 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩte. Jeremia 9 kamũra-inĩ ga 24 iroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathage nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa atĩ nĩnyumĩranĩtie ngoro nake. Okorwo nĩ ũkwĩgatha wĩgathe nĩ tondũ wa Ngai, atĩ nĩ tondũ nĩyumĩranĩtie ngoro nawe. Mwathani arogocwo. Na akamenya atĩ niĩ Jehova o niĩ njĩkaga maũndũ ma ũtugi. Nĩtwanyitanĩra. Na ngatuanĩra cira na kĩhoto, ona ngarũmia maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, maũndũ macio nĩmo mangenagia. Nĩtwanyitanĩra hau. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 25 ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũraririkana. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, matukũ nĩmagoka marĩa akaherithia andũ othe aruu arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aruu. Herithie andũ a Misiri na a Juda na Edomu na ciana cia Amoni, ona andũ a Moabi, ona arĩa matwagĩrĩrwo arĩa matũũraga werũ-inĩ, nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ iria ciothe matũũraga matarĩ aruu, onao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli magatũũra matarĩ aruu ngoro. Nĩtwaririe ũhoro wa ũgima, ũhoro wa kũgimara kĩroho, kũgimara kĩmwĩrĩ, nĩtwahutahutirie. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria 1 na ũthikĩrĩrie wega mũraini wa mbere na wa kerĩ. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Nĩwaririkana tũgĩthoma hau. Jehova ekuga ũũ, tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ĩrĩa ya ndũrĩrĩ iria ingĩ, ona kana mũhũthĩre kũragũria njata cia igũrũ, mũgegeario nĩcio. Nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũũraga magegearĩtio nĩcio. Nĩwaririkana tũkĩaria ũhoro wa njata iria andũ mahũthagĩra, nawe ũkĩnjĩra yaku wahũthagĩra ĩrĩkũ? Nĩmwaririkana na nĩwaririkana tũgĩtarĩrio kuma mweri ũyũ nginya mweri ũyũ mahũthagĩra njata ĩno na andũ makagegeario nĩcio, makaritio nĩcio. Kũgegeario nĩ kuga nĩwaritio nĩ kĩndũ kĩu, makagegeario nĩcio nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũũraga magegearĩtio nĩcio. Ngwĩciria nĩwaririkana hau. Tũrathiĩ kahora, ndambĩrĩria harĩa mugire. Bwana asifiwe sana.
Reke tuigire thiini wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ. Amu gũtemagwo mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtemagwo mũtitũ akaurutĩra wĩra akawaicũhia na ithanwa rĩrĩa anyitĩte na guoko gwake. Nĩngũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ. Amu gũtemagwo mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Gũtemagwo mũtitũ ũcio ũkaruta wĩra, ũgatema mũtĩ, ũkagwa mũtĩ ũcio, ũkoya ithanwa rĩaku, ũgarutĩra mũtĩ ũcio wĩra wega, ũkawacũhia na guoko gwaku. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kana nĩgetha ũnyite gĩtũmi gĩa tũheo nĩ tũtemaga mĩtĩ mĩtitũ tũkamĩicũhia wega na tũigue ũrĩa tũgemagia mĩtĩ ĩno. Kamũra-inĩ ga kana, thutha wa ũguo mũkaũgamia na betha ona thahabu, mũgacoka makoya nyundo makaũhũrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Nĩndakwĩrire ũrĩa Jeremia aragia maũndũ maya me thĩinĩ. Mũtĩ ũrĩa Jesũ ambĩirwo woimĩte kũ? Githĩ to mũndũ wathiĩte akaũtema na akaũicũhia wega? Nĩndakũheire ũhoro wa Jeremia ũrĩa aragia, ndiũĩ kana rĩu nĩũtaũkĩtwo. Ona ũngĩaga kũrikĩra ũndũ-inĩ ũyũ na ũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai-rĩ, no ũrĩrwo. Nĩ mũũgĩ mũno na akamenya kwaria ehithĩte mũno nĩ ũndũ wa mahinda marĩa arĩ thĩinĩ wamo marĩ marũrũ. Ũhoro nĩ tũũringithanagia na ũhoro wa Jesũ Kristo na ũhoro wa mĩhianano ĩrĩa andũ maicũhagia. Ũkamenya biũ nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ nĩgetha ũthiĩ ũkambe Mwathani, no mũndũ waũrutĩire wĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ nĩgetha athiĩ akaũtue ngai yake. Nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ ũtuĩke gĩtugĩ gĩa gũcurio tawa. We ũrũgamĩire ha mũthenya wa ũmũthĩ? Ũrũgamĩire ha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ maya mothe marekwo nĩ mũndũ. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ nĩgetha ũthiĩ ũkambe Mwathani. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ aũgemie na thahabu ũtuĩke mũhianano wake wa kũhoyaga. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ ũtuĩke gĩtugĩ gĩa gũcuragia tawa. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ ciĩnjibe nĩgetha athiĩ akorage Moridekai nacio. Amen. Githĩ ndũrona nĩ ũhoro mũritũ? Mũicũhirie waku wa mũtĩ nĩ ũrĩkũ we? Na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutithia mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũrenda kũrutithia wĩra ũrĩkũ? Ũrenda kũhandithia kĩ? Ũrenda kũhandithia mũtharaba wa Jesũ? Ũrenda kũhanda mũtĩ ũyũ ũtuĩke mũhianano waku? Ũrenda kũũgemia na thahabu andũ mokage kũwĩrorera?
kana ũrenda atĩa. Moko maku rĩ nĩ maicũhia mũtĩ ũyũ, ũrenda ũrute wĩra ũrĩkũ? Ũrenda mũtĩ ũyũ ũrute wĩra ũrĩkũ? Githĩ to mũndũ waicũhĩtie mũtĩ ũrĩa wambire mĩici ĩrĩa yarĩ na Jesũ Kristo? Hallelujah. Githĩ to magũrũ maya maku magũtwaraga ũhoro-inĩ wa mĩhianano? Githĩ to moko maya maku marutaga wĩra, makoya indo ciaku magathiĩ kũhotha igongona-inĩ itagĩrĩire cia ũhoi wa mĩhianano? Githĩ to magũrũ maya maku magũtwaraga? Githĩ to ngoro ĩno yaku yendaga gũtungata Ngai na ma na roho? Githĩ to we thũraga na ĩkoiga yo nĩ ya gũkũ thĩ? Ndũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai atariĩ ũtue matua, umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ thutha wa ũguo makaũgemia na fedha ona dhahabu, magacoka makoya nyundo makaũhũrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Bwana asifiwe sana. Mĩhianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria, ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩtwara. Menya ũmĩtigĩre nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũũru ona kana ĩkagĩa na hinya wa gwĩka wega. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ tariĩ tawe. We nĩwe mũnene, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Tareke tũcoke na thutha hanini. Bwana asifiwe sana. Jesũ rĩ, ta ndirikaniai ambĩirwo handũ hetagwo atĩa? Ambĩirwo handũ hetagwo atĩa? Ta ndirikaniai ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ ũraririkana harĩa mũrũ wa Ngai ombĩirwo, ambĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ta kũrũrĩra kiugo gĩkĩ kĩburi, ũnjĩre kana he handũ ũkĩonete thĩinĩ wa New Testament, kana he handũ ũkĩiguĩte njĩra yake magĩthiĩ kwamba Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njui kana we he handũ ũrĩiguĩte rĩtwa rĩrĩ? Taricarie tareke ngũhe homework. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩyo yothe yagerirwo, harĩa Jesũ ambĩirwo, rũgendo rũu ruothe, ũnjĩre kana he handũ ũiguĩte rĩtwa rĩrĩ kĩburi. Wahona rĩ, ũnjĩre nĩ ndĩhonete. Hallelujah. Orogotha rĩho, no ndĩrenda ũcaci rĩtwa rĩrĩ kĩburi, na ndũgathiĩ Google-inĩ. Ngwĩraga ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtinda tũgĩthiĩ Google-inĩ. Tũteithagio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngũgwĩta nũguo ndarĩ kuo, na roho ũrĩa Ngai andeithagia naguo nĩ mũkũrũ. Inyuĩ tengerai hau ũtengeraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha.
Ũngĩrora mĩcumarĩ ĩrĩa yanyitithanĩtie mĩtĩ ĩyo rĩ, nigetha mũtĩ ũcio ndũkae kwenyenya ũngĩambwo mũndũ, nigetha ndũkae kwenyenya, na nigetha no ũngĩthecererio mũgũnda rĩ, ndũngĩgũithio nĩ rũhuho. Ona hacurĩtio kĩndũ mũtĩ-inĩ ũcio rĩ, ndũngĩenyenya na ndũngĩgucio nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ thutha wa ũguo makaugemia na fedha. Nĩ andũ aigana mainamagĩrĩra Ngai cicũhĩtio na ikagemio na mĩgathĩ na igathondekerwo handũ kona-inĩ ũguo, hakerwo harĩa nĩho tũigaga Ngai itũ, nĩho hatũgĩrĩtio, na nĩ gũtũgĩrio ha kũigwo mĩhianano. Na andũ makaroka kanitha tene, na hamũragwo no athĩnjĩri Ngai, hamũragwo no ma-apostle, no ma-pastors, hagatũgĩria atĩ kona-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩho hatũgĩrĩtio. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Hagatũgĩrio, hagakĩigwo kĩmũhianano gĩicũhie, gĩkagemio, gĩgathakario, kĩhuragwo gĩgĩkicagwo. Nĩ ndaimono ta iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩhianano ĩno twacũhagia kĩrĩgĩte gũtũngana na mũndũ ũmwe akuĩte kĩmũhianano gĩacũhie. Ndigũkwĩra kĩarĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Akĩnjĩra nĩ surprise. Ndĩragũrĩire my wife. Endete mũno. Rĩu nĩona kĩndũ gĩa gũkicaga rũci-inĩ agĩthiĩ. Na kona-inĩ ĩrĩa twamũrĩte ya gũtũgĩria, ĩgatũgĩrio. Hau nĩho arĩrokaga. Ona no andũ arenda tũhoere. Nĩ ũĩ kĩmetha-inĩ kĩu kĩrũgamagio ũguo kĩmũhianano kĩu. Metha-inĩ ĩno nĩyo acera. Metha-inĩ ĩno rĩ, ĩno nĩ kĩkĩ nĩ kĩgongona. No haha kĩmũhianano gĩkĩ kĩrũgamĩte rĩ, haha nĩ hakoragwo na moko ma acera. Nĩ Ngai ũtũteithagia kũhĩgĩrĩra nginya na ũrĩa kĩgongona kĩu gĩakagwo na ũrĩa kĩhana. Na kĩgongona gĩkĩ gĩũkaga gĩkaigĩrĩrwo ng'ombe, ĩgatuĩka nĩyo ĩrahoywo, no kĩigĩrĩrwo mũhiano wa mũndũ, arĩ mũtumia arĩ mũthuri, nĩyo ĩrahoywo, na ona ciana ciao ingĩrwara nĩ mokaga makaigĩrĩra ciana haha. No haha maigagĩrĩra nĩho hetagwo acera. Na acera ĩno nĩyo yathire, gĩkuũ kĩarekererio bũrũri wa Misiri. Mũriũ wa mũthamaki akua nĩho athire kũigĩrĩrwo. Aga kũriũka akĩmĩtemenga. Ndiona nĩ Ngai ya wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩona nĩ Ngai ya wana ĩtarahonokia. Ngai ĩtarariũkia. No Ngai ĩyo yakĩtwo nĩ mũhiano wa ng'ombe kũu kwa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Negakwo ĩ Ngai ya mũndũ, mũhiano wa mũndũ, atambũrũkĩtie moko ũguo. Rĩu hau nĩho mwana aigĩrĩirwo. Agĩthiĩ tukũ mũgima agĩkora mwana ndarĩ arariũka, akĩhiũkĩrwo, amĩtemangire mũno.
Ngai ũti Ngai wa gũthakwo nake, na tũtige kũhanania Ngai na indo cia thĩ. Ona mĩtĩ ĩno twamĩgemia na tũmĩkĩre thahabu na tũmĩkĩre fedha, ti Ngai na ndĩgatuĩka Ngai, nĩ mũhianano mwacũhie. Nĩkĩo rero tiga gwĩthondekera mũhianano mwacũhie. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩoĩ na nĩamenyete andũ nĩ megwĩthondekera Ngai ciao. Githirona ta Ngai ingĩ irateyagwo na gũkũ iria-inĩ, cirutũrũrĩtwo nyũmba nginya bedroom, ũkeragwo gaka nĩ gakai karĩa gateithagia mwanake wakwa na ndakarutũrũra, gatiranina gĩkuũ gũkũ, gagathiĩ gagaikio iria-inĩ. Ĩno nĩ Ngai ya cũcũ. Ngai irakuo ũguo na moko, Ngai ndahana ũguo, cikĩaga kũmahonokia rĩrĩa mũrimũ ũroimĩrire bũrũri ũcio, rĩrĩa mahũrirwo na mũrimũ, tondũ kũhũrwo mahũrirwo naguo, nĩgetha ndawa ciao itikagĩe na hinya gũkĩra cia mabũrũri marĩa meĩtaga super power. Ngai icio ciao marona itiramateithia, na marona itiramaguna. Ndakwĩra macikuluvagia na iraĩ na makonia igĩthiĩ gũteo, nekoragwo ehumbĩtwo kĩmũgathĩ kĩa goro. Githĩ to mũndũ, githĩ tiguo maandĩko maratwĩra, githĩ to mũndũ ũthiĩte na guoko gwake agaicũhia mũtĩ ũcio? Githĩ to mũndũ ũthiĩte agathondeka macini ya kũmba plastic ĩyo, fiber ĩyo ĩgathondekwo kĩmũndũ? Githĩ to mũndũ ũicũhĩtie fiber ĩyo? Tondũ nĩnjũĩ mũracoka mũkarora mĩtĩ-inĩ mũkarigwo mĩtĩ-rĩ, ĩni ndũthiĩ na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo, rĩu nĩ fiber ĩhũthĩkaga ya gwaka ngai icio cia mĩhianano. Gĩtũragwo nginya mindira gĩkaikiu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke tũcoke kamũraini ga gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ, amu gũtemagwo mũtĩ mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ, akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agweta na guoko gwake. 4. Thutha wa ũguo makaũgemia na fedha ona thahabu, magacoka makoya nyondo. Biblia nĩyũĩ nyondo, no rĩu ithuĩ tũmĩtaga nyundo nĩ ũndũ wa hagĩe tofauti ya nyondo na nyundo. Haya, makaũhũrĩrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie, nĩgetha ndũkae kwenyenya. Na rĩkorwo waguũrĩrio ũndũ ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nakĩo ndakwĩra tũnyitithanie ũrore ũrĩa mũtharaba wa kwambĩra Jesu Kristo no mũndũ wa ũthondekire. Ũyũ mũtĩ wa kwambĩra Jesu nĩ mũndũ wa ũthondekire. Ũyũ mũtĩ ũrainũkia mũciĩ ũkaũgemia na fedha ũkaũtua ngai yaku, nowe woete moko, na nowe woyaga nyundo ũkahũrĩra mĩcumarĩ nĩgetha wone ha gũcuria mĩgathĩ, na nĩgetha wone ha gũcuria prayer request yaku. Bwana asifiwe sana. Nyũmba citũ itikũmenyererwo nĩ mĩhianano. Ũtũũro witũ ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Ũtũũro wakwa ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ tũranirwo? Ndũĩ nĩtũranaga o rĩmwe ũhoro ũngĩritũha. Ũhoro ũngĩritũha-rĩ, andũ nĩmemunyaga, kana ũgakora andũ nĩmaikĩrio roho wa toro nĩmambĩrĩria gũcũnga. Hallelujah. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno, ũyũ wĩ thĩinĩ wa Jeremia 10, na nĩ ũhoro ũrabatara gwĩcirio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana, nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite.
Mihiano niwe itarie o ta kiburi kiria githecereirwo muti mugunda. Njira ya kiburi. Bwana asifiwe sana. Kiria githecereirio muti mugunda na gitingiaria ningi no muhaka ikuo ni undu ndingihota gwitwara. Ino Ngai ndiri mangu. Nikirona irakuo na kuria igathi gateo iria-ini. Ino iria rionire thina iria riu ciikagio nirio ritagwo Indian Ocean. Dioi kana nirio ri guku Kenya, guku Mombasa dioi. Ni dioi uhoro wa geography muno. Ndiciragia Ngai itu ni atuteithie. Kitombe tuheo rwimbo nigetha tuingire kamuraini ka gatano wega.
honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Hallelujah. Honokia we Jehova kuri mihianano eno. Honokia Mwathani nginya kuingira nyumba iria ciakite kona cia gutugiria mihianano. Ngai honokia moko-ini ma andu aria ageri ngero. Ngai honokia toria wahonokirie Nuhu. Ona we Ngai ni akuhonokie thiini wa ritwa ria Jesu. Mihianano iyo ri itari o ta kiburi kiria githecereirwo muti mugunda na gitingiaria. Ngai no thiaga ukamihe matuhuhu ikurorete uguo no ndirakuona ihanite te kunengerete gutu kwayo no ndirakuigua uguo we niwe mukigu. We niwe muritu. Tariu ngikambie kwariria metha eno. We metha eno ni ndakaritie muno. Metha eno nduri mwiki wega ndingiigua niguo mihianano ihana. Ingeveri kwariria giti giki. We giti giki ni ukugia hakiri we. Giti giki ni ukuhonokeria ciana. Indi gitingihonokia. Bwana asifiwe sana. Gitingiaria ningi no muhake kuo ni undu ndingihota gwitwara. Ni Ngai nyonju. Ngai witu ndari kundu atathiaga. Ngai witu ti murwaru arthritis ta Ngai waku ucio wigite hau ha gutugiria. Ngai witu ni athiaga na ni aceraga na kuria athiaga ekaga wega. Bwana asifiwe sana. Ndukanetigire nginya na aria mainamagira mihianano iyo. Ni aritu kumikira. Ni pride mendagirio ni Saitani. Makonekaga ta mari ugi. Ikara kiugo-ini kia Ngai. Kihana kinyamu kiria gikiragwo kimakia thia. Kiria gikagirwo hau uguo kimundu kihana mundu no ti mundu. Na kimakagia thia ni kitondu thia ndiri na hakiri ta cia mundu. Tajira kinyamu kiu gikioya wega ugagithondeka wega ningi ugakiiga muci niwe kiri makagia. Uguo we na thia nduri utiganu. Amen. Ngurania mundu na nyamu ni gukurana maundu. Kurana iwega na mukurane uru. Tiga kwihoka mihianano ino ya gwacuhio umeige mucii. Tiga kwihoka mitini wetenetwo na guoko kwa mundu igacoke koerwo nyundo. Mwathani arogocwo. Ikamatha na momuthi matana ni fifa. Kaheitha turugirie andu a Ngai. Ona ni muthi anga ndona ta mathira na riu. No ngeria uhoro uyu wohoi wa mihianano ni nyona mathaa magitengera to ni nyendaga kila mundu akanyita ndukanegwatie. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime. Mwathani aroneneha muno. Ririkana muthenya wa Sunday twinawe kuria kanitha-ini witu wa Githiri 44. Twina igongona riria Ngai witu atwihokeire gukorwo nario kuo. Tucemanie kuo. Wona twacemania kuo ri nitui kuri wira Ngai ekuruta na kuri hotani Ngai ekuonania.
na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ndũgakue ngoro mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Thiĩ ũgoka nĩ ũkangora kũu, nĩ ũgakora Reverend Lecho kũu, nĩ tũkaranĩria. Bwana asifiwe sana. Oho ndũkae kũriganĩrwo nĩ mweri 5 our monthly prayers kũrĩa itũũra ritũ rĩa Kawangware, kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Kwĩna maũndũ manene tũigĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na kwĩna hitho nyingĩ mũno mũno tũkũhithũrĩrio nĩ Ngai. Ũka wĩiguĩre na wĩtaũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai mũhothei, tondũ twĩ mũico wa mweri. Githĩ ndũramenya kwĩna bills ibatiĩ kũrĩhwo? Ũhothe na wongerere sadaka na ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 wĩ mwĩhokeku. Sawa sawa? Ũhothe pay bill namba-inĩ ĩno, ũhothe namba-inĩ ici, nigetha tũhote kũruta wĩra ũyũ. Utige gũikara na mbeca ũgĩcũrania nĩ ngũtũma kana ndigũtũma, tũma o rĩmwe wĩthiranĩrie. Watiga nĩ harĩa itangĩkinya harĩa ũrĩ nĩ gũka ingĩ ũkangwĩra nĩ ndagĩra. Harĩa atĩa? Tũma wĩra ũyũ ũrutĩke. Na ndũkaigue wĩna ruo, ndũgeke ũndũ ta ũkũiguĩra ruo. Bwana asifiwe sana. Bill iria ciho no nginya tũrĩhe nigetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Lecho, kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. No ithaa rĩthongete mbere hani nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte, na ndĩrakĩona program iria ingĩ no irathiĩ na mbere wega. Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre. Iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Bye bye. God bless you. Kaine kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru